Mweri wa gatatu mwaka uyu nirio bururi wa mukirire ndeto cia kieha cia uria mĩĩrĩ ya Kenya ithikitwo mutito-ini wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi kurumirira kwihinga nginyagia magakua makirwo makua ni magacemania na mumombi. Thirikari ikoretwo igithikuria mĩĩrĩ mahinda kwa mahinda na riu netirihite ikereka ria gatatu ria guthuthuria mĩĩrĩ ya andu aria mathikuritio tuburi-ini tumwe mutito-ini wa Shakahola. Agitiriha ikereka ria gatatu ria uthuthuria wa mĩĩrĩ, mutaaramu wa thirikari Johansen Oduor oigite mĩĩrĩ ĩnana niyo atirihite nayo, mugwanja iri ya andu agima na umwe wa mwana. Mĩĩrĩ iyo ya andu agima itatu ni arume na atano atumia. So having finished these autopsies, there's one who we have not done, the gentleman who died at the prison. Reason being that we are still waiting for the relatives who are on the way, so that now once they're here and they're able to identify their kin, we'll be able to do the postmortem. Itandatu ya mĩĩrĩ iyo ibuthite na gikiro kinene undu utangĩkũrĩkana, nayo ĩrĩ igabutha undu ĩngĩkũrĩkana. Ũthuthuria ũkĩonania erĩ makuire kumana na kũgũthwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu, atatu magĩkua kumana na ng'aragu, na wangĩ atatu kĩhumo gĩa ikuũ ciao gĩtikũrĩkanĩte. We finished the third phase of postmortem process, and we've done a total of 8 postmortems. Of these 8 postmortems, adults were 7, while one was a child. As per gender, 3 of them were male, 5 of them were female. Then 2 of them were moderately decomposed, while 6 of them were severely decomposed. We managed to find that 2 of them had head injury, while 3 of them had starvation, and 3 we were unable to ascertain the cause of. Nginyagia riu mĩĩrĩ 338 niyo ikitwo thuthuria, 200 ma umwe iri ya andu agima, mĩĩrĩ ya ciana nayo 117, nayo 20 ndiramenyeka kana ni andu agima kana ciana ni gikiro kiria ibuthite nakio. With this we are planning to go to the next phase of exhumation, so that we go find out whether there are any other graves remaining there and continue with the whole process. 131 ni arume, 185 atumia, guku nayo 22 ndikurikanite ni undu wa gubutha. Ngiribotera Inooro TV, njetago Wanjiku wa Kimani.